Mwathani agocwo tukwambĩrĩria service itũ ya Gĩkũyũ tũkĩinĩra Mwathani na igũrũ rĩa Gĩkũyũ. Rwĩmbo rwa namba 10. Kristo, tuliyotenda kwa Biblia, na makiri ya ndani ya Bwana wake
Jesu nĩoimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩkĩamũnganĩire, akĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria, nake akĩmaarĩria mohoro maingĩ na ngerekano, akĩmeera atĩrĩ, mũthuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ, na rĩrĩa ahuraga, mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa, na ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, ikĩaga tĩĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩgũkorwo hatiarĩ tĩĩri mũriku, na riũa rĩara ikĩhĩa, na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩithararia, na ingĩ ikĩgwa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru igĩciara, imwe maita 100 na imwe 60 na ingĩ 30. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩakĩigue. Ithomo ritũ rĩgũkinya. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtiga Jesũ Kristo wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ Mariamu, wagĩire ũthiũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo rĩa mĩaka 3, agĩakwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na nĩoigĩrĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe, nĩakoima kũu, oke gũgaciira arĩa arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na gwathana mũtheru wa Gatholika, na muoyo wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na ithuĩ, aroikara na ngoro yaku, nĩtũhoe. Mwathani tũingĩre tha, Kristo tũiguĩre tha, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Twĩhũgĩre ciothe tũtigana, na ũtware mehia maitũ, tondũ rĩĩtwa rĩrĩa mũrĩragia, tũgatwara magerio, no ũhonoke tũhonokagie ũmini. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtuhe ũhonokio waku. Mwathani kana maathani maitũ, ũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Mbĩra na ũthingu ngata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, na thima thamaki ciaku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũũrania nowe Ngai. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũige thana yaku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoye. Mwathani, tĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire ũna nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno maathĩtwo nĩwe na ũhoreri nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thiĩ na mbere na mahoya. Mahoya thara ya kerĩ ya Ngai atũhe thayũ. Ngai wee kũhe thayũ, wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe, tutige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu witũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Atuhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, Ngai Mwene Hinya Wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ gũkũ thĩ ĩyo. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũreka mekwo ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ
Mwathani utuĩke wa gũcionekanĩra Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani mũthamaki ona mangĩgeka kĩgeranio next year nao matikathĩtwo nĩ gũkorwo mwaka ũyũ matigũkorwo maikarĩte o mĩciĩ. Jehova Ngai, bũrũri witũ ihinda rĩrĩ nĩ itũ Ngai, no twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũririkana na makĩria wa gũtũhingĩria marĩa mothe tũkũhoya. Jehova Ngai, tũkaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku, ona thĩ yothe twamĩneana moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũigua Mwathani, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoere kanitha. Ngai mwene hinya wothe no wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene na mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ, makĩria tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa bishopu witũ wa Mount Kenya West, ona arĩa angĩ othe maroraga maroho ma andũ, ona ihinda ta rĩrĩ mũthamaki makanitha marahingĩtwo na nĩmegũkinya handũ gũtuĩke nĩ makũhingũrwo Mwathani. Twagũthaitha ũtuĩke wa gũtuonekanĩra na no waku mũthenya ũtuĩke wa gũtũtongoria na gũtuĩka wega, na nĩgetha mũthamaki rĩrĩa tũgũcemania nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku ũgatũgitagĩra na ũgatũmenyagĩrĩra. Ningĩ no tũkũhoya nĩgetha ithuothe arĩa tũrĩũkaga nyũmba-inĩ yaku tũtuĩkage andũ a gũgũkenia ma, twitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũthaithie Jesũ Kristo atĩo. Amen. Tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩrĩa rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũmenyere wĩtũ wa wega waku, tũgũthaitha na ngoro kwa hĩndĩ ĩno, na nĩtwĩra rĩrĩa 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 mahomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa ũkahoya. Tũhingĩre Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa watũthagĩra, na ũtũhe tũmĩhe wa kama na matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtarathira na matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani wa mwoco agakinyia gĩcũkũro gitũ kĩa rũciinĩ, na rĩu Ngai no mwĩhoke ihinda rĩrĩ wĩke reference iria nĩgetha menyithie marĩa marĩ. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Nĩndamũgeithia ithuĩ tũrĩ haha na arĩa marerorera kũu mũciĩ. Bwana asifiwe tena. Wa mbere nĩkũmũcirita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, na tuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ ũrĩa mũretwo matwaranĩte hamwe na inyuĩ. Nĩndĩramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na wĩrutĩri wanyu nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa kanitha. Nĩ tondũ nĩ mwĩrutĩire na wendo mũnene mũno gũkorwo mũkĩrutanĩria na njĩra nene mũno mũkĩarĩria ciana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona mũgĩsupportaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ arĩa makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno. Ngai witũ amũrathime, mũthiĩ na mbere na kwendana na gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na arĩa tũrahũthĩra paybills tũthiĩ na mbere na kũhũthĩra, na tondũ Ngai witũ nĩ mwega na no mwĩhokeku, no tũrathiĩ na mbere na meharĩrĩria marĩa tũkwĩrwo nĩ atongoria aitũ, rĩrĩa tũkwĩrwo ihinda rĩakinya nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa tũgũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na witũ amwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmwenda and keep you safe. Wega, tũgũtũrĩkia maũndũ macio mothe, na rĩu tũkũheo rĩgo nĩgetha tũhe mũhunjia kanya. Tũkũrũgama na igũrũ tuine mĩkono namba 228 na ile ngũrũ 179. Oh
nitwagutia nitwagatha rĩtwa rĩaku Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Tũgĩthiĩ na mbere na kuuga mũgambo waku twagũcokanĩrĩirie meciria maitũ hamwe nĩgetha Ngai witũ tũtaũkwo kũringana na mũgambo waku ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩndamũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa tũrĩ haha arĩa marerorera kũu mũciĩ, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai witũ nĩamũigĩte na thayũ na wendo wake na nĩamũmenyereire. Rĩtwa nĩ Reverend Miriam na nĩngocaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ona kũhana ũguo kũhana, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩatwendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ndarĩ aretĩkĩra tũmwe tuĩke a kũhotwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwathoma ithomo kuuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 13 kũrutia mũhari wa mbere nginya wa kenda, na ithoma rĩrĩ nĩrĩo kwenda tũcirie ũhoro warĩo, na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana muoroto wa ũmũthĩ ũratũria na njĩra ya kĩũria, wee ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? Ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? What kind of soil are you? Ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? Jesũ aheanaga ngerekano ya mũndũ wathire kũgũra mbeũ. Matukũ macio ma tene mbeũ nĩ kũgũrwo ciagũragwo, na akĩheana ngerekano ya mũndũ wathire kũgũra mbeũ, na mbeũ ciake ikĩgwa tĩĩri-inĩ wa mĩhĩrĩga ngũrani ngũrani. Mũhĩrĩga wa mbere, mbeũ nĩ ciagũire mũkĩra-inĩ wa njĩra, na mbeũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa mũnyanjara-inĩ, na mbeũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa mĩigua-inĩ, na mbeũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩgwa tĩĩri-inĩ warĩ mũnoru. Icio nĩ mbegũ ciagũire tĩĩri-inĩ, matĩĩri tofauti tofauti. Kũrĩ ciagũire mũkĩra-inĩ wa njĩra, kũrĩ ciagũire rũnyanjara-inĩ, na iria ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, na iria ingĩ ikĩgwa tĩĩri-inĩ mũnoru. Na Jesũ thĩinĩ wa kamũhari ga 18 thĩinĩ wa Mathayo 13:18 nĩakaũrire ngerekano ĩyo ĩrĩa aheire arutwo ake, akĩmera mbeũ ĩrĩa yagũire njĩra-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndamenye gĩtũmi kĩaguo. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mokaga ta ũrĩa mũndũ okaga akamũtunya kana akaiya kĩrĩa kĩahandwo ũhoro-inĩ. Nĩyo nĩyo mbeũ ĩrĩa yagũire mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nayo mbeũ ĩrĩa yagũire rũnyanjara-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga ũhoro akaũgwata o rĩmwe ekeneire mũno mũno, na agaikara o kahinda. No kũngĩgĩa thĩna kana kĩnyarĩro nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, o rĩmwe akahĩngĩrio nĩ ndeto ĩyo. Ĩyo nĩyo mbegũ kana mbeũ ĩrĩa yagũire mũnyanjara-inĩ. Agĩthiĩ na mbere na gũtaarĩria ĩrĩa yagũire mĩigua-inĩ, akĩmera nĩ ũrĩa ũiguaga ũhoro, no nayo mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni, ũtonga iraria ũhoro ũrĩa ahetwo, nake agakĩaga kana akaga gũciarĩra Ngai maciaro. Ĩyo nĩyo mbeũ ĩrĩa yagũire mĩigua-inĩ. Agacoka akĩrĩkĩrĩria akauga ũrĩa wahurire tĩĩri-inĩ mũnoru. Mbeũ ĩrĩa yahurirwo tĩĩri-inĩ mũmeru nĩ ũrĩa ũiguaga ũhoro akamenya gĩtũmi kĩaguo. Ũcio nĩwe ũciaraga maciaro
na ĩtatũ. That means nĩ mbeũ ĩgĩaga na maciaro mega. Ĩndũ amwe thĩinĩ wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũroria atĩrĩrĩ, we ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? Thĩinĩ wa rũgano rũrũ twathomerwo kana ngerekano ĩyo twathomerwo, mbeũ ĩrarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai, the gospel of God. Sower kana mũgũri nĩ ũrĩa ũheanaga. Na ithuĩ tũiguaga ũhoro wa Ngai nĩ ithuĩ tĩĩri. No tũrerwo atĩrĩrĩ, we ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ithuothe tũrĩ andũ matiganĩte, tũrĩ andũ maiguaga na ũhoro na njĩra ngũrani ngũrani, tũrĩ andũ meciragia maũndũ ngũrani ngũrani. Amwe aitũ nĩ marĩ hinya kũigua ũndũ, they are hard to hear the gospel, they are tough to hear the gospel, they even resist the gospel, which talks about the kingdom of God. Arĩa angĩ mateikaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai o ũguo, makaũrania makona ta atarĩ ũhoro wa ma. Arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya thĩ ĩno, nĩ ũndũ maũndũ ma thĩ ĩno, wega no ũtugi wa Ngai ikaga kũmakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire. They are contaminated by distracting worries and anxieties of this life. Makaga gũtaũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Na arĩa angĩ nĩ mekĩragĩra na kĩo na makaigua ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũrenda. No mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? What kind of soil are you? Mbegũ ĩrĩa ĩngĩhandwo thĩinĩ waku-rĩ, ĩngiuma ĩhana atĩa? Mbegũ ĩrĩa ĩkũhurwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ waku-rĩ, ĩkuuma ĩhana atĩa? Ĩkwaga kũmera nĩ tondũ ya nyaikio mũkĩra-inĩ wa njĩra. Ĩkwaga kũmera nĩ tondũ ĩrĩ rũnyanjara-inĩ. Ĩkwaga kũmera nĩ tondũ ĩmeranĩire na mĩigua. Nĩ haku na hakwa twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩ tĩĩri mũthemba ũrĩkũ? What kind of soil are you? Nĩ ũgĩte na mĩri thĩinĩ waku. Mahinda maya tũratũũra nĩ mahinda marĩ na magerio maingĩ mũno. Tũgathiĩ na igerio rĩrĩa tũrĩ narĩo rĩa COVID-19. Tũtũmĩte maũndũ maitũ makarũgama. Wĩtĩkio waku ũrĩ o harĩa warĩ. Kana hihi kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩũkĩte gĩkakũruta wĩra-inĩ wa Ngai. Kana ũgathangania the kingdom of God. It is my prayer today. Be a good soil so that you can produce high yield. Ũkorwo ũrĩ tĩĩri ũrĩa mwega, tĩĩri ũcio waciarire maita igana kwa igana. Rekei mũthenya wa ũmũthĩ tũhoe Ngai tũtuĩke tĩĩri ũrĩa mwega nĩgetha tũgũciarĩre maciaro. Tũkĩharĩrĩria gũcoka makanitha-inĩ maitũ rĩngĩ, it is my prayer we open and prepare our hearts for the gospel of God. Nĩgetha kĩrĩa kĩrĩhandagwo thĩinĩ witũ gĩgatuĩka gĩa gũciara maciaro marĩkenagia Ngai. Ndamwendithĩrĩria mahinda mega mũrĩ kũu mũciĩ, mawĩra-inĩ manyu, na Ngai witũ amũrathime, amwende na amũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Vamos a hacer una maciaro marĩa mega na nginya rũgũcio nĩ ihinda rĩega
kuheana iheo citũ tũkĩheo rwĩmbo tũkũina rwĩmbo namba 57. Hymn number 57. Media Guru 57. We're going to